Muriega nyumba itu. Baruthi haha gikunyita ugeni guku mitambo-ini itu ya Baruthi TV na tukoretwo tukiaria uhoro wa social media kana maundu maya mokinyaniria kuhitukira mitambo ino ya kiriu ya Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, maundu macio mothe. Ni wega muno na ni njugaga social media ni atumire uhoro wa ukinyaniria uhuthe makiria tondu kaundu kienda kumenyithia andu kana ndumiriri ukienda ikinyire andu kwandika tu haria ha social media kana uria tuga ku post igukinyira andu aingi muno thiini wa thio haria mundu ari bata ni akorwo mundu uria ena mutambo wa kambiuta kana wa thimu wi rurenda-ini nake mundu ucio ungiandika undu ucio kuhunja ni ndagika imwe no njoke njire andu atiriri kana undu umwe andu matari mamenya ni ati wa mbere social media no uria tugire tugaga na gikuyu tuge atiriri wekira kaundu social media ni ta wakarehe king'ang'a-ini aria matoi gikuyu ni tariri handu kindu kironeka ni andu thi kindu kironeka ni muingi na undu wa keri njugi atiriri internet kana rurenda ruru ruria rukinyaniria rutwika rutiriganagirwo na githungu tugaga internet doesn't forget na njugi atiriri ni twagirirwo ni kwimenyagirira muno maundu maria mundu arandika kana mbica iria turekira kana video iria turekira tondu no wikire no wandike undu ukionaga tari itheru kana wikire mbica ukionaga tari itheru na ti njega na ndagika ya gwikira gucoka guthiete gwiciria kumiruta kana undu kwandikite ucoke wicirie ati ucoke na thutha ugatharie uthii ugakora he mundu woya mbica iyo uria tugaga ku download kana ko ni undu kwandikite mundu ucio ni ahura mbica iria twitaga screenshot neigira na ugakoraga thutha mutheri undu ucio ni wakuma na thutha uria tugaga na githungu guku haunt ugakuma na thutha na ugakwagithia kamweke hihi kawira kana gotongoria kana kamweke ogothe handu ukuheagwo hihi wira kana ukuheagwo giturwa kia muthemba muna tondu he mundu waigire mbica iyo kana akiiga hihi screenshot iyo amirehe riu igakioneka ndiakiri njega na ugakioneka riu mweke ucio ni waga na makiria muno njire mbeu njithi airitu etu na anake aitu ati thiko ici andikani aingi kana kambuni nyingi igikwandika marora maundu maku mothe ikiro ciaku cia uria uthomete na ki na makona ringi ni ukinyiti ikiro icio ciothe marenda na wira ucio ni wawona ni maracoka mageka kindu gitagwo online background check kana magakurumirira digital tusita digital footprint makageria gukurora atiriri social media ini ri uko mundu wa muthemba uriku riu ena social media ini ri waragio ri ukwenda wikiraga kiri ukwenda wagithii ugakitwo haria interview ugakirwo atiriri ni tuona ni ukinyitie ikiro iria ciothe urenda turenda wira uyu ni uroneka no umenye kana no uhote no twathi haria social media ini ri ni turona kwi mweri 15 wenana mwaka wa 2015 he hindi wathiete hau ukandikira andu uria uraigwa gukirwo ni wathiete ukandikira andu wa Mulambes gacoka ukamandikira wa Munyonyezi ukaigwa munene waku mwandikani kana manager akuria tatwire wa Mulambes na wa Munyonyezi ndikuga atia kenguire wathiinira hau ni tondu ndungihota nginya kuga ni atia tondu ni uramenya ni kuga atia na ndungihota kuga mbere ya andu wathiinira hau mundu wako ugakoraga ati nginya wira ucio ringi uma mweke mwega no ni wora ni undu wa undu wekite tene na ringi ona ni wa utharitie no ni mahota ringi gukinyirio ni mundu ungi kana ona ndwatharitie no uyo geciria tondu ni undu wa tene ndungioneka no na gukorwo tu to wira kana hihi to giturwa gi utongoria kana kiria kingi uthi ugakora he mundu waigire mbica wekirite kana undu wandikite na hindi hihi wari mwanake munini kana muiritu munini wikarite ni wagiire family ni wagiire ciana ugakora mundu ucio mbica iyo ni amikira ciana ciaku riu cie ku social media ni acitagi hagakigia no horo wa guciconorithia kana agacitumira WhatsApp ugakionekaga na ni uyi hena uira ni uroneka niwe ugakigua mwana agikuria riu dadi ri kana mami ri haha ri waigaga lamba lolo ndio ngiona wi gathuri kana gatubia ka miaka 50 kana 7
wageria kurikana kuria wandikite namba roro kana na ndungikana tondu wira ukiri hau ringi ona ciana ciaku ni tucucu turakurehera gukuria no wona ni undu wandikite tene no geciria uhoro ucio ni wathira ugagikora atiriri wira ucio na uma waku ri kana kamweke kari ukuheagwo ringi ni gotongori kana kiri ni kora koguo ria ndirenda kuga ni atiriri internet ndiriganagirwo na internet ni king'ang'a-ini koguo uri othe ureka haria umenye undu ucio no ucoke ukume na thutha uria tugaga guku out nyumba itu ndereti ino ikoragwo itu nawe tuthie tukiaranagiria tuthie tukiraikaga video tugishareaga na twatwarana uguo ndereti ino ni kunyita thing'a o turia tugaga baruthi wa Gikuyu ni ati kumenya Gikuyu ni kwimenya thayo nyumba tuonane video-ini iyo ingi.